Muigi wa matora manana ma wadi ya Gathigiri imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ matũkũya mahithũkĩra mũgũnda wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa KANO na kũmomora rũgiri magĩteta rũhonge rũrũ nĩ rwĩgwatĩire kaburi ka mũingĩ. Matongoretio nĩ MCA wa wadi ĩno na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Ngahũ. Rũhonge rwa KANO nĩ rwaneirwo mũgũnda wa ĩka 200 iria ciĩgwatĩirwo nĩ andũ hau kabere, ĩndĩ rĩu maingĩrĩire mũgũnda-inĩ wa kaburi ka mũingĩ. Thirikari yaugire matikahutie kaburi, matikahutie mĩgũnda ya andũ, maiganĩra nĩ ĩka 200 marĩa mahetwo 6 January 1978, na rĩu matiganĩire mokĩte makoya kaburi kũrĩa tũthikanaga. Ithuĩ tũtũrĩte icagi-inĩ tũtirĩ na gwa gũikara, tũhetwo 50/100 na tũkerwo tigathike andũ gwitũ mĩciĩ, tũkaheo space ya gũthikanaga. Rĩu nao maroka kuoya nginya kaburi ĩyo tũgatwaraga andũ aya mathikĩtwo marima-ĩ, nao mekũmeka atĩa? Thĩna wa andũ aya rĩ, mendirwo ĩka 200 no nĩ mahetũkĩte ĩka 200 magoka nginya harĩa kaburi-inĩ mama witũ athikirwo harĩa. Wona nĩho mahetũkĩte makahĩtũka harĩa mama witũ athikirwo gũkũ thĩinĩ wa iria ĩno ya kaburi agathigiriri. Ithuĩ tũtiraiganĩra nĩ hau matuonia, nĩ tũrenda beacon harĩa yarĩ kuuma kĩambĩrĩria ĩcokio o hau nĩgetha andũ aitũ mone gwa kũhurũkio na mĩgũnda itũ ĩtige gũthiĩ na thirikari. Mũcemanio ũrĩa uma ũtongorio nĩ mũnini wa county commissioner wa Tharana, mũingĩ ũgĩkinyĩria matigwĩtĩkĩra kaburi koywo. Nĩ ha mũigana wa ĩka cigana? Twĩna survey wa bondi na nĩ twekire gũkũ Ngondoni nĩ tondũ nĩ wena rekondi icio ciothe cia bondi. Ona mĩaka ya bondi bado kina kũrĩa na andũ mahetwo mĩgũnda gũkũ na mĩgũnda yao na mĩgũnda ĩmwe no ĩrathiaga na no tũkũgitĩra mĩgũnda yao. Koguo mapu ĩyo yothe ĩho ya mĩgũnda andũ arĩa mahetwo ya kaburi na ya KANO. Arĩa maikare na eka cio 200 na ithuĩ tũikare na kaburi itũ, tondũ mauga nĩ mekuoya kaburi itũ tũtirĩ kũndũ kũrĩ kwa gũthikana. No matwĩrire okorwo ti ũguo marekererie hiti, tũkaheana maiti hiti ikarĩa, okorwo tũtikũra wa gũthikana kana okorwo ti tũkaheana andũ magaikio kanaro. Hau hangĩ mĩgũnda ya wananchi ndĩkoyo rĩngĩ. Mwaka mũhĩtũku nĩguo aikari mahamũrithirio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo kwĩ mweke waki wa ceni ya ũthuthuria wa ũrĩmi wa mũcere, no rĩu rũhonge rwa KANO rũtambĩrĩire mũgũnda-inĩ wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩ aikari aya ta kaburi wa ndini ĩno. Sister haha na rĩu ndona beacon boundary ĩragera hau kaburi-inĩ na nĩko ya my friend we haha arathikĩtwo haha. Gũkũ nĩkuo tũthikanaga icagi cia mahiga-inĩ kĩrogo. No uma na kĩboto nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa wiki igĩrĩ thiru tũrona andũ makĩthiũrũrũka gũkũ magacoka rĩu maingĩte nginya kaburi-inĩ kũrĩa tũrareta andũ maitũ, tũkarigwo atĩrĩrĩ tũgũcoka kũmathikaga kũ? Kwarĩ na kĩrĩkanĩro KANO ĩka ciao nĩ 200, kwĩna arĩmi mahetwo mĩgũnda nĩ NIA, koguo matigũkorwo affected, nĩ macokio mĩgũnda-inĩ yao na kaburi ĩkũremaini kũrĩa ĩhana kana ĩka ciayo 7 o rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma wadi-inĩ ya Gathigiri imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.